Kuma miaka ya tene kaburi kana mbirire koragwo iri handu ha kuguoyohia na kuria ng'ano nyingi cia kwahura andu cianaheano ciigie mbirira na maria mangitunga mundu ungithakira hakuhi na mbirira. No uria matuku makoretwo magithie na mbere na gucenjia noguo andu maronekana koga gwitigira ku mbirira na ng'ano ciacio. Muhano mwega ari muingi wa Gituamba wadi-ini ya Kiamaina gicigo-ini kia ubunge kia Bahati aria riu maiguithanirie kuhuthira mugunda uria mathikaga ku hau gabere na kuutua kiharo kia mubira. Tukienda kugarurirwo mugunda uyu witanitio na aria makomire na tuhana itura nitwikite public participation tuhana tawajiko tukienda kugarurirwo kaburi karutirwo wira ungi. Enzi ya tene niguo kiimba kiari magigi tweragwo ni gia kururagio gathige gateo uguo na no kokora gutukaraga misto tio kani cia thiketwo kuo no hane turi tuthikanite ni thikete mainisi haha gathika my cousin na gathika rata jirani guko itura-ini riri ritu na ndigwaga guo na ingirwo ngome hanie no ngome. Kaburi gaka kagaruritwo thutha wa mugunda uyu kuihura makiria ma miaka 20 mihituku na kuanjia kuhuthika na njira itagirire. Ni kuri na maroho marangiraga mbirira na mbira cia andu Ngai nacio ni kuri andu kuri araika marangiraga mbirira icio. Uguo hindi ria kiwanja ta giki turoka gugitua kiwanja kia mibira kana kiwanja kia micemanio ririkagirwo kundu guku no nginya tuke turute igongona ta riu twaruta. Igongona riu twariruta ni ria gutheria na kweheria roho wa gikuo kana roho wa gukorwo handu hatari na muoyo. Gatende wakuga ati mundu ndangikuhiriria mbirira undu ucio andu ni mathiete magitiganaga na maroho macio ma andu aria makomire ni tondu mundu ucio arikia kuhuruka wira wake ni wakinya mwisho. Na niguo gukindira itua ria muingi urumwe wa tungatiri kuma mwena wa Kiamaina mauma kiharo-ini giki gutongoria muingi igongona-ini ria kuhoera na gutheria kiharo giki itemi-ini ria gwithemana na mauru maria mangiumana na maroho maria makuire tene riria muingi urathie na mbere na mihango yao kiharo-ini giki. Kio wengi ya mwezi ingizia hiyo uoga ni ati hapa kulikuwa makaburi. Hiyo fikra ati hapa ilikuwa makaburi itawatoka. Ni igongona litafanirio na mitaratara ya kanitha na ukristiano atungatiria aya makihuthira ihiga cumbi na maguta hari kwamba muthingi wa gutheria kiharo giki. Mutungatiri Peter Maina akiuga matangiko uyu muingi waga kugumirwo ni mauru maingi. Othe andu mundu akua he gitumi kiria gitumaga akue angimakua ni mirimo angimakua ni kuragwo. Uguo maundu macio hindi ria macamania maroho macio thiini wa handu hau ri mundu ungi agiukageria guthakira handu hau no hakorwo hena maroho mangirihiria hena maroho mangimwitia tondu nituthoma kiugo koiga ati uriku witaga uriku. Hindi ya igongona riri kiharo giki ni gicenjirio ritwa kuma kaburi na gwitwo kirathimo. Muingi wa itura riri kiugo uri na mwihoko wa gukura gwa biashara mwena uyu makiria kumana na mihango iri ritafanagirio kiharo-ini giki. Kuringana na MCA wa Kiamaina wa Home Jambo Kenya mari na mubango wa kugacirithia riri wa kiharo giki na ukuria wa iheo kuma mwena uyu. Makaburi tulikuwa na mabiashara but zilikuwa chini, but kwa saizi tunaona kulingana maendeleo yenye atakuwa akitufanyia tutakuwa ametutoa katika kiwango ya chini ametupeleka kiwango ya juu. Riu muingi wa Kiamaina na matura maria marigiciirie mari na wiyathi wa gutumira kiharo giki na kuria timu cia mubira mwena uyu itanahirwo na indo ngurani cia mathako kionereria kia Maricemba guthakira mugunda-ini uyu. Ni kumana na igongona ria muthenya wa umuthi ngomi ciuritio cithio na mbere na gukoma na thayu na waria mari muoyo makorwo makihuthira kiharo giki na njira cia gwikuria kimuturire. Ngiribotera Kameme TV kuma kirathimo kia Maina gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.